Nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maiyũirwo nĩ marakara na kũrũrũngana gũkũmithia ciĩko cia ungumania wabici-inĩ ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno magĩteta nĩ kwaga gũtungatĩrwo na njĩra njega. Kũringana na aikari aya makoretwo makĩara raini wabici-inĩ ĩno kwa ihinda iraya magĩetha motungata no mĩhang'o ĩno ĩgekururia. Andũ marutaga mawĩra mao private, twetagĩrĩra taitũ mĩeri ikũmi na itionekaga, o twathiĩ tũkeragwo tweterere. Andũ moyagĩra mawĩra nja, mawĩra matuĩkire wabici cia macabĩa. Ngorwo nĩ atumia akũrũ ĩ maratinda hau makomete rĩu nĩ ciumia ithatũ na gũtirĩ wĩra ũrutagwo ho. Rĩu nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, Alice Wahome oke oke gũkũ kwa Randi Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya, oke oke one nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ atangĩũka kũruta wĩra wa kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, tũtingĩmenya ithuĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũrekĩka. Mokĩrĩire kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania na moigĩte mũndũ akĩenda kũhingĩrio ibataro no nginyagia ambe arute mbeca. Ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũrenda kũthambio kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo kũu makĩruta wĩra. Ngona gũthambio gũtigathambio mũndũ ũmwe kana erĩ, gũthambio biũ, gũthambio biũ nginya gũthere. Rĩu mahinyĩrĩirie maabithaa a mĩgũnda wabici-inĩ ĩno mahamũrithio na mbere ĩyo mĩnĩsta wa mĩgũnda Alice Wahome acere wabici-inĩ ĩno nĩguo athikĩrĩrie mateta mao na atangĩkĩre mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Ongorwo nĩ ta mũciari athiĩ kũrĩa gwa search nĩgetha atigĩre andũ ake mũgũnda na thayũ rĩ, ihinda rĩu nĩ rĩraikara mũno rĩkaraiha. Ũkona rĩu nginya mbara cia mĩciĩ, nginya njũragano nĩkĩo cihũrĩte gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Rekei tũrĩkangagĩrio wĩra narua, ona mũciari rĩ, agĩthiĩ kũhotwo rĩ, na gũte fahamu rĩ, agakorwo nĩ arĩkĩtie ũhoro wa mĩgũnda. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambũi wa Njũgũna.